Mwingi no tarĩtwo kũvanda mĩtĩ kwa wĩingĩ na makĩria kavindari karĩa matema mũtĩ ũmwe na magatigĩrĩra nĩ mavanda mĩtĩ 100 na ũguo kuongerera mĩtitũ na kũmarĩria marĩa matũrigicĩrĩtie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa University ya Chuka, Professor Erastus Njoka, University ĩno ĩna mũbango wa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mĩtitũ thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi na makinyanĩria makore makĩthi thĩinĩ wa kaunti iria cirigicĩrĩtie kaunti ĩno. Miti imeharibiwa kabisa kila mahali na nchi yetu imekuwa kama desert. Tunataka hii kaunti ya Tharaka Nithi iwe na 20% au around 25 vegetation cover. Na tunasema ya kwamba tukimaliza kupanda miti huku tutaenda kwa kaunti zingine. Na tungeuliza mashule yetu yote yale yako karibu yaanze hii mpango. And since our children are at home, tungependekeza badala ya waambiwe sasa wasisome ama wasome, waendelee kupanda miti. Na nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩrĩtie, thirikari nĩ yoretwo gũkathika mawatho maritũ ma kũrigĩrĩria ũtemangi wa mĩtĩ. We need trusted officers, wale watachunga miti, kwa sababu miti ni maisha, na tukiharibu miti tutakuwa tumeharibu nchi yetu. Tukipanda miti mingi utaona hata wazungu wanataka kuja kuishi huku. There should be an embargo that there is no tree should be cut for a certain period. Then later tutaweza sema hii unless a plantation where we can harvest. Nayo thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩratwarithia mũbango ta ũyũ varia igĩte keverire ciringi mirioni 15 cia ũvandi wa mĩtĩ mataũni-inĩ manene ma kaunti ĩno marĩa nĩ Embu, Kiritiri, Siakago na Runyenjes. Forest nĩ rathiĩ ikinyivaga forest cover moso Embu na nondu wa vision 2030 yatwaugire twenda 10% tree cover twita aruti wĩra thirikari na mbari ya forestry nĩ twĩrutĩrĩte kuona atĩ vision hiyo ya 10% tree cover ka target ya 10% tree cover nĩ tũramĩkinyanĩria. Nĩ tũra encourage andũ na kuu icagi mavande mĩtĩ kwa wingi tondu apparently climate change ũgwĩracenjia nĩ ũndũ wa kũnuka mĩtĩ mũno. So we are encouraging people wapande miti kwa wingi. Period yetu ni ya kuvanda miti ni like 6 months ila tuiveta. Na nginya kumurona mazingira kana climate gicenjia nura tutinangetie muno miti ta gũkũ Embu. Kogura tura encourage andu nginya na kuisagire tigate gũkũ town kutheri andu ni mavande miti kwa wingi. Nundu nginya rucio rwetu turategemea environment yetu kuthondeka mũtĩ. Mũbango ũyũ nĩ ũratanya kũvingũrĩra mawĩra mbeũ mbithi arĩa makũragia mĩtĩ vamwe na arĩa magatũmĩka kũmĩvanda. Vandũ Riva Inoro TV, mbĩtĩkwo Peter Mungai.